mukwezurie utumaga mundu anywe marathioni erute muoyo ni undu wa mundu ungi one uria ararira aigua ni uramutiga aroigora mute tondu ari na mwana tiga kumute muikie muikaranie wahota kwirehera munyoka mucie ingi mahikaga megathirange woi na micie yawe turago mugiriria wendo wake wothe niwe anete ngari mwanake onaga hana tawe egukuona hanaga ndathuka kiongo tiga kumurega na cege muoe one uria ararira aigua ni uramutiga aroigora mute tondu ari na mwana tiga kumute muikie muikaranie wahota kwirehera munyoka mucie ingi mahikaga megathirange woi na micie yawe turago mugiriria cega Wallace salimia Jalamba sana iwa mwira ndangihika gwakwe na mwana ndari mwanake onaga hana tawe egukuona hanaga ndathuka kiongo itiga kumurega na ciimwe one uria ararira aigua ni uramutiga araigara mute tondu ari na mwana tiga kumute muikie muikaranie iwahota kwirehera munyoka mucie ingi mahikaga megathirange woi na micie yawe turago mugiriria iwa mwira ndangihika gwakwe na mwana ndari mwanake onaga hana tawe egukuona hanaga ndathuka kiongo itiga kumurega na mwangi muoe one uria ararira aigua ni uramutiga araigora mute tondu ari na mwana tiga kumute muikie muikaranie iwahota kwirehera munyoka mucie ingi mahikaga megathirange woi na micie yawe turago mugiriria Jalamba iko sana check wadega plus 5 muthenya umwe wa mithenya twikarite gwakwa thingira turi nawe ithueri meri mamai wegire no tuturanie muthenya umwe wa mithenya twikarite gwakwa thingira turi nawe ithueri meri mamai wegire no tuturanie na thutha wa gũikaikara mĩri ũrangarũrũkora na ta biribiri mĩri mamaĩ na ndiũĩ gĩtũmi gĩko cia isalimia chisana kageri karĩa mwendwa ũrakĩngerera nako kagererwo nako mĩri mamaĩ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ kageri karĩa mwendwa ũrakĩngerera nako kagererwo nako mĩri mamaĩ wathe ũrĩhagĩrwo thĩ ithe rĩrĩa waburaga nĩgũkena wakenaga ithe rĩrĩa warĩraga mĩri mamaĩ nĩkemi waigaga ithe rĩrĩa warĩraga nĩgũkena wakenaga ithe rĩrĩa waburaga mĩri mamaĩ nĩkemi waigaga Orane nienderaragie ongoro-inĩ yakwa mwendwa ingĩroigire tũtũranie Ngai mwene hinya wothe arokũgarũra ngoro ngĩmenya atĩ ndĩkwendete mũrata wakwa rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtua itua ndari no tũikaranie kaĩ weciragia niĩ ndĩ milionea tondũ wagarũrũka ũtaninĩte ona mweri waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece ireke ndĩthũe harĩa niĩ gwĩkinyĩra ũretia kuona ndora Phase 5
ndũngĩtigĩra baba kana maitũ na ũĩ ũrĩa makwete gĩtĩo toima narua tiga kũrũmithania na mũrango we nĩ ũĩ arĩa ndakũrutire ngĩũka gũkũikia na ũgacoka ũgeka ũguo ndarũgire nginya ngĩtuba mwĩrĩ wũi ndahiũĩ irio maĩ kiumia nĩ maitũ toima narua tiga kũrũmithania na mũrango toima narua tiga kũrũmithania na mũrango ũmũthie tene nyũmba yakwa ngũkorerera kairĩtu mũndũrũmie thecete tarĩ gwake na ndaingĩra kanjũria nĩ atĩa mwai toima ũngĩnjũĩ ndũngĩkarĩra ũkĩenjwo toima narua tiga kũrũmithania na mũrango toima narua tiga kũrũmithania na mũrango kai mamakwa ũcio tarĩ andabu ũĩ ũkũnyita mũihwa akahũra kĩci na ndaingĩra kanjũria nĩ atĩa mboi toimai ũngĩnjũĩ ndũngĩkarĩra ũkĩenjwo toima narua tiga kũrũmithania na mũrango toima narua tiga kũrũmithania na mũrango mwaki wa Kĩmani ĩkimu wa Kĩmani we nĩ ũĩ ndagũtunyanire kũrĩ majambaci magũtekete nyara kiuga kabanjo agwa igũrũ rĩaku kairĩtu no ndũgathiĩ gũtecerwo foresti toima narua tiga kũrũmithania na mũrango toima narua tiga kũrũmithania na mũrango tene nyũmba yakwa ngũkorerera kairĩtu mũndũrũmie thecete tarĩ gwake na ndaingĩra kanjũria nĩ atĩa mboi toimai ũngĩnjũĩ ndũngĩkarĩra ũkĩenjwo toima narua tiga kũrũmithania na mũrango toima narua tiga kũrũmithania na mũrango Ruo tarakinya gacũmbĩrĩ-inĩ gathakame nayo ngoro yakwa ndaigua atayomithia na thitima ruo tarakinya gacũmbĩrĩ-inĩ gathakame nayo ngoro yakwa ndaigua atayomithia na thitima ndĩragũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe ndĩragũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe wakarato ũrĩa ũteia tũkire nawe mbate-inĩ na twakinya wanyinia rumba gũtingĩhoteka nyinũke ta mũndũ taima na mũhiki tũkire nawe mbate-inĩ na twakinya wanyinia rumba gũtingĩhoteka nyinũke ta mũndũ taima na mũhiki ndĩragũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe Yũkĩmĩnengera nyama ndĩcokaga gũtunyĩka gũtingĩhoteka nyinũke ta mũndũ taima na mũhiki Yũkĩmĩnengera nyama ndĩcokaga gũtunyĩka gũtingĩhoteka nyinũke ta mũndũ taima na mũhiki ndĩragũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe ndĩragũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe Ruo tarakinya gacũmbĩrĩ-inĩ gathakame nayo ngoro yakwa ndaigua atayomithia na thitima ndĩragũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe ndĩragũcokeria burano tacoketie ũrĩa ndĩroria tatumũra kanua uge kana tũrainũka twĩ hamwe
uyu kiminengera nyama nicokaga gutunyika gutingihoteka nyinuke ta mundu taima na muigi uyu kiminengera nyama nicokaga gutunyika gutingihoteka nyinuke ta mundu taima na muigi iga gucokeria burano ndacoketie uria ndiroria tatumora kanwa uge kana turainuka twamwe iga gucokeria burano ndacoketie uria ndiroria tatumora kanwa uge kana turainuka twamwe. Aya, reke tutithie hanini man mwayo hanini tunegetha ngumenyithie thaa icio gunithe inya tigaritie ndagika 29 mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app. Bogi ya EPL riu muri sorted na EPL Maskani. Game ciothe 380 cia EPL riu ci live thini wa K24 Plus. EPL Maskani irakurehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thini wa K24 Plus. EPL Maskani ni muciĩ wa betting odds iria njega makiria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima. Download K24 Plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Kumbuka wakati ule tuliweza kukutana na kuwa na muda wa kufurahia pamoja? Wakati ambapo kazi, shule na maisha yetu yalikuwa ya kawaida? Tunakuhitaji ili Kenya iendelee kusonga mbele, kwa sababu bila chanjo ya COVID-19, maisha na kazi zetu ziko hatarini. Pata chanjo leo, ujilinde wewe mwenyewe, familia, jumuiya na nchi yako. Tuhimize watu wengi zaidi wapate kinga hii ili kulinda maisha na kuendelea kufungua taifa letu. Tembelea kituo cha chanjo kilicho karibu nawe au fungua portal.health.go.ke ili kupata kituo cha chanjo kilicho karibu nawe. Tusaidiane kuendelea kufungua Kenya na kuokoa maisha. Tunakuhitaji. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Arumene maikaga no riu ni marahika ure urahika ire njung'wa na ndigũciarwo na mbũri na waigua njung'wa ti njung'wa menyerera mũthuri guo ĩyo nĩ thunda ndutane no ũtarakĩonera no kĩrimũ ndĩramũkorire njung'wa atĩ nĩkĩte ta thakwe magĩkayo ngwaro cia matũ Mondoro yagoko no menya mbeca nĩ njoru arendia ciana na mũka mũre ũrĩa ũtakainukia ũyũ ti mũndũ nĩ nyamũ kĩrimũ biũ magere marĩ gĩciro kĩrĩra nĩ ũrathoni ĩno nĩ thunda ndutane tarakĩonera nĩ mũndũrũme wanako mũndũ thererio nĩ kĩguũ ũyũ ti mũndũ mũrũme aka nĩ karũma njite karũma ndoro ndĩkatumia moigire maheo ibandĩ tarũme Mondo tange arorua Noko hata tarori Aromene marahika mondo le deru githuri Nakore cia getitira Ya kwe mirangi toka vi Mondo tae guthambira wa guthererio ni kiguo ti mũndũ mũrũme gaka nĩ karũma njite nĩ mũndũrũme wanako mũtĩ warĩ wa kĩgotho nĩ kwarahũrithia thu atĩ gĩthenya gĩturu mũndũ taĩ gũthambĩra wa gũthererio nĩ kĩguũ
mundu murume bakane karumajite choketankolagereria ekwa nyina wa gathoni kaire tukairoga seke na njuere ta borana na thenya ya muciarire gatonye ndunjathirire twendaneire na gathoni arambinde arinyire atongoretie kwaya ya cukuru ria thomagira nenie ndahuraga ngita tukungũire mugeni gathoni ningwenda utuike wakwa mburi oni wa watiku mutavandia kanerera akiuga na mwayaingĩra wingi watu agwaikaikania ciana cioyagwo na igũrũ turia tunini tugage ndandindwaranga mugeithie ndengarekeire rũrĩng'ũ atongoria magĩkena yathamia kanua kwĩgaya gathoni ndakericũkwo ngĩmunĩra ritho rĩngĩ kĩona kunya mũirĩtu ũngĩ gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa mbũri Keina rwamba wa muthia ndiahotaga kwĩgarũra ĩmwe ingĩkũgatĩkana nginya harĩa twainagĩra ĩyo ngoro yaũraga o kairĩtu ti gathoni gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa mbũri gathoni nĩngwenda ũtuĩke igana na ithuĩ watũkora tũrĩ erĩ mbeca twĩnacio nĩ njoyĩra tũiria ngoro igana na ithuĩ watũkora tũrĩ erĩ mbeca twĩnacio nĩ njoyĩra tũiria ngoro ũroinĩra mũhiki ũyũ wakwa ritho kaĩ umĩte gĩcagi kĩa arũme atheri ũroinĩra mũhiki ũyũ wakwa ritho kaĩ umĩte gĩcagi kĩa atakĩiga wakonekera vuna kwena ndo mithemba wathaka na ithoko inoka na morinjaga wakonekera vuna kwena ndo mithemba wathaka na ithoko inoka na morinjaga wagĩtambũrũkagia manoti mangiri kĩrimo gĩkĩ no ĩndĩ we ĩtanĩra wagĩtambũrũkagia manoti mangiri kĩrimo gĩkĩ no ĩndĩ we ĩtanĩra mũhiki ũyũ wakwa ndangĩkwendera mbia yokunya mahiga ndeto icio ikume kĩongo mũhiki wa cege ndangĩgĩkwendera mbia yokunya mahiga ndeto icio ikume kĩongo wagĩtambũrũkagia manoti mangiri kĩrimo gĩkĩ no ĩndĩ we ĩtanĩra wagĩtambũrũkagia manoti mangiri kĩrimo gĩkĩ no ĩndĩ we ĩtanĩra Mashaka Paro Salimia Macha Tigana na ithuĩ watũkora tũrĩ erĩ mbeca twĩnacio no njoyĩra tũiria ngoro Tigana na ithuĩ watũkora tũrĩ erĩ mbeca twĩnacio nĩ njoyĩra tũiria ngoro ũroinĩra mũhiki ũyũ wakwa ritho kaĩ umĩte gĩcagi kĩa arũme atheri ũroinĩra mũhiki ũyũ wakwa ritho kaĩ umĩte gĩcagi kĩa arũme
kairetu kanini ndocunge caria na mwari wa nyukwa kairetu kanini ndocunge caria na mwari wa nyukwa wana wakerega gucunga kwaria nake ukiguaga wana wakerega gucunga kwaria nake ukiguaga asanda asundu kwaria nake ukiguaga asanda asundu kwaria nake ukiguaga jarapa wachiro asanda asundu gitaya kwarariganeire keria-inĩ kĩa marigo gitaya kwarariganeire keria-inĩ kĩa marigo asanda asundu keria-inĩ kĩa marigo oita asanda asundu keria-inĩ kĩa marigo kairetu kanini ndocunge caria na mwari wa nyukwa kairetu kanini ndocunge caria na mwari wa nyukwa wana wakerega gucunga kwaria nake ukiguaga wana wakerega gucunga nie kwaria nake ukiguaga asanda asundu kwaria nake ukiguaga asanda asundu kwaria nake ukiguaga mwaine ndoiga kuikia njoici kia hinya mwamwai ndoiga kuikia njoici kia hinya hinya warema uthere mbeca ciakwa hinya warema uthere mbeca baribari mbeca ciathira nie nĩ kwendia ngite ĩno yakwa mbeca ciathira nĩ kwendia ngite ĩno yakwa na tondũ mĩaka yakwa no ĩrathiĩ na ndirenda maũndũ maingĩ ngwetho kairĩtu o kanini gatarĩ na maũndũ maingĩ gatarĩ na maũndũ maingĩ nĩkĩo wagathigia ndoiga kũikia njoici kia hinya wagathigia ndoiga kũikia njoici kia hinya hinya warema ũthĩre mbeca ciakwa hinya warema ũthĩre mbeca baribari mbeca ciathira nĩ kwendia ngite ĩno yakwa niĩ mbeca ciathira nĩ kwendia ngite ĩno yakwa na tondũ mĩaka yakwa no ĩrathiĩ na ndirenda maũndũ maingĩ gwetho kairĩtu o kanini gatarĩ na maũndũ maingĩ gatarĩ na maũndũ maingĩ Ere kasiro na Evas Wandiganĩra ndaria tendo kandiga na rĩu nĩ gĩcũĩ ũrandutĩra tũtigane ndũgakũna mbere ya andũ makĩonaga tũtige kũmamenyithia irĩko citũ twĩ nawe hĩndĩ ĩrĩa ndembia wendo nyumaga ikuhĩ no ciathira koiga atĩ we nĩ ũrathiĩ kuona ciari hĩndĩ ĩrĩa ndembia wendo nyumaga ikuhĩ no ciathira koiga atĩ we nĩ ũrathiĩ kuona ciari mũico mweri ũgĩkinya ũkaga tene nĩgetha kĩnyita mbia ndũkagayana nawe mũico mweri ũgĩkinya ũkaga tene nĩgetha kĩnyita mbia ndũkagayana nawe waki wake mani kama wa Gatundu Gaire kama ina baba hĩndĩ ĩrĩa ndembia wendo nyumaga ikuhĩ no ciathira koiga atĩ we nĩ ũrathiĩ kuona ciari hĩndĩ ĩrĩa ndembia wendo nyumaga ikuhĩ no ciathira koiga atĩ we nĩ ũrathiĩ kuona ciari Wanjeri ũratemekera ndũthũkũma twatiganĩra iria
daria tendo kadiga nare unege soe ora dutera te totigane doka kona mbele ando makionaga totiga koma menyi bia ire kosi totwe nawe Wenda onjera kana ni okarago kenyenda kana ne idande aga ni jaga wakwa wango Wenda onjera kana ni okarago kenyenda kana ne idande aga ni jaga wakwa wangoro Jomba ya kae wekirete wege sagige agwito Ere atadeta na wegwito gosara kinchichi Twakwa mawoke riria tuko kehitha na nduge kwa heri Twakwa mawoke riria tuko kehitha na nduge kwa heri Ithe wathira gwika uru kwiya indo cia thuita Ina thuita ndindaga kinyago akiuria kana we wi munyite Ithe wathira gwika uru kwiya indo cia cege Nache ya ndindaga kinyago akiuria kana we wi munyite Puro molesi na menja makoiga matire makuona Na waturaga ehithete kiombo yo ni ndagi kunyita Na waturaga ehithete kiombo yo ni ndagi kunyita Githweri giaku ni ndani na kiombo yo ndukagerie kura Waguthũka uwe viringi mwiki uruti mwenda ni andu Wituite mugetha kwande kiombo yo ndikeigua ndiraigua Wituite mugetha kwande kiombo yo ndikeigua Wituite mugetha kwande kiombo yo ndikeigua Koina kainerawo eno rendo ene mathire maireria Ondo itange kinya ana maguru Ona ndonye ndire ini wa mwiri Koinera papa mena maito ene kochiara ana ko ondera wega Ona gotweka kwari hiti ya bara Koinera mogana wanyaga ne wanyonirie ngita andike mwana Mami akiuga andiko uhora ngita Baba akiuga anoki inyanga thome Bamba Iruthegete tiga soparenge Nderiro ko uhoro anandemengwo Acio nguo ciakwa igakio mwaki Na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩrembo Gũthegete ndigacoka rĩngĩ Nderirwo ngũhũrwo ona ndemengwo Acio nguo ciakwa igakio mwaki Na gĩtũmi nĩ ũndũ wa mĩrembo Bamba Ogwetwa ona ndongetwa sarome Wanyendire rĩrĩa aitarĩ kĩndũ Ngetwa mami na niĩ ngetwa baba Ngetwa sasa na niĩ ngetwa guka Ndĩroigire nĩgũthiĩ Mombasa Wathambĩre maĩ-inĩ macumbi Nyue mandabu na ndĩe mũcakiki Na nyinuke ngĩaragia gĩthweri Maca yĩkabara Ĩhiũka witũ rĩrĩa woka njaga Ũkanjaria njĩra ya Mombasa
mũgithi ĩtarĩ na gĩthioro. Ngũinĩra mũgane wa nyaga nĩ wanyonirie ngita ndĩke mwana. Mami akiuga ndikũhũra ngita baba akiuga no nginya ngathome Alex wa jamii Nanganga drive kule mwana wa Kayore Nyaga wa Donax Surveys, asante sana. Jemi mamorata kayo taritha Datora nyunja goreragera Nandoga sorania ekegetomi Getomagandere mama mahinda mothe Nengo kumborera Jemi mamwendoa Kere kendera kia Mithenya yothe Wendore gukira Tota murimu Weriro wa wendo nama Ndukire ndawa Baba mena maito magerire ho Eo nengatherea tukagerera Tuhaice tuithueri tunyitanĩte Nginya tugakinya woi mũico Jemima Jemima mũrata inda nĩ ikinyu Rita rĩa gwĩtagwo baba na maitũ Twahĩtũkia hau gũtirĩ rĩngĩ Rĩa gũgetwo baba nawe twa maitũ Felix wa Kamoyo, asante sana. Monica Kariobangi Begio Nanga wa Mwanyangate. Thank you so much. Anjĩrire atĩ wathiĩ kuona yo cia gũthoketia kĩongo Umagari-inĩ wa njoa igĩrĩ ona cukari waga nĩkũnyua turungi mũrata naenia maingĩ na reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana yethe cire kĩrore Tũnyoni-inĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro Petũrũ mwanyuire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha atĩ nĩ rĩbuti ũhetwo na mwarĩ atatũ amwe na ndereba wana mũrata na enia maingĩ no reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana yethe cire kĩrore Dennis wa Kamoyo, asante. Dade sonko ekole akavete Begio Wakatimbanye kwa ringo sangane tambia siaku Wakatimbanye kwa ringo sangane tambia siaku Wanakotwe kawe mwana kawe akili ndogo Wanakotwe kawe mwana kawe akili ndogo Mubaile wakuni ukenga nawe mundo wa bata Mubaile wakuni ukenga nawe mundo wa bata Ndiana wendia wakatimbawe mana Ndiana wendia wakatimbawe mana Nadina kouma wakatimba kumbavu Nadina kouma wakatimba kumbavu
chaukana ni kukosa masomo, wadimbane chaukana ni kukosa masomo. Jadibane va wasomea sekondari nene, jadibane va wasomea sekondari nene. Ndio nawe ndia wakatimba wimana, ndio nawe ndia wakatimba wimana. Nadina kouma wakatimba kumbavu, nadina kouma wakatimba kumbavu. Tabieri patinga senga, ibi majusi na tabieri patinga senga. Wae motai vula nene zambaya mwako, wae motai vula nene zambaya mwako. Mokasia kana netina mokaikia motauni, mokasia kana netina mokaikia motauni. Deana wendia wakatimba wemana, deana wendia wakatimba kumbavu, nadina kouma wakatimba kumbavu. Senga, ibi manjusi na tabieri patinga senga. Wae motai vaipure nene zambaya mwako, kokasia akana netina mokaikia motauni, kokasia akana netina mokaikia motauni. Diana wendia wakatimba wimana, diana wendia wakatimba wimana. Ai, anaitwa Kenny, Ewa Maria, Sikirai, Kapa. Ahí es. Venga aquí tu pariaque. ¿Qué te diría? ¿Qué te diría?